imwe kwa imwe nginya mohoro-ini maitu kuria turamenyithia ati barabara ya kuma na kuingira Kimende kwa matura-ini ma Matathia, Korio na Kabuge ni hingitwo nginyagia mihang'o ya uhonokania kurika na teri wothe na miti iria itindikitwo ni ituika riri kweherio. Orio waki wa barabara ino ni ucenjetio niguo yeherio ugwati-ini wa matuika maria makoretwo makioneka mahinda kwa mahinda. Gukiri uguo mihang'o ya gwethana na andu aria marekuirwo guthikwo ni ituika riri no irathie na mbere igitongorio ni commissioner wa Kiambu, governor wa Kiambu na mubunge wa Rari. Muingi ni woretio kwehera hakuhi na haria ituika riri rihanikiire niguo gwithema ugwati ungiumira. Charles Gikunga wa Kariuki ni mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu na ni urarumanira na ndereti no tunyitanire nake na njira ya imwe kwa imwe. Ngo ya uhonokania no irathi na mbere kugeria kuhonokia kana kuruta atatu aria marekwirwo nio marakorirwo mathikanitio ni ituika riri na unyitaniri na thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Orodomwe na mboto cia uhonokania nio iragitwarithio na mbere. Mubunge wa guku agitariria makiria tungihota kurora kana gucaria andu acio matanahota kuinduka na tutigirire mire yao ni arikia kuoneka. Turaiguithaniria ati barabara ino ina ugwati gukorwo ikigererwo ni andu, kuguo kiria ingikwo na ingihingurwo tigirwo hinjira ya maguru no ni kwamba kuhingwo gwa kahinda ya gukorwo ikigererwo ni ngari na nigetha hatige gukorwo hena ugwati wa andu aria megukorwo makigerera haha uguo. Hacario gacira ka maguru andu mangikorwo makihituka uguo no ni kwamba kuhingwo kwa muda until tuone mbura ne ya cenia wega biu na nigetha ona aria marakaga barabara mahote kumenya niki mangihota gwika, tondu kuringana thingo ici cia haha uguo na unyevu uria wikuo umane ati ona yekirwo rami no igocoka ningi imoke thutha ucio kuno mwaka hage nginya na redesigning ya barabara, koguo ni kwaga gutumika gwa kahinda kaigana ona. Kuringana na atongoria guku marauga riu waki wa barabara ino no ucenjirie kaimana ni gukorwo tiri uria uri rugongo rwa haha ituika riri ni ati ni muhuthu muno na kuona ona kuratuika gutari mbura riu no mwene kandarathi okire barabara ino corwo ringi no kwa ihinda riri igiikara iri hinge na mihang'o ya aria matura maria mari kianda wa ituika riri riu igiberegenyo weru niguo ciana iria irathi cukuru, arutwo aria maroka tauni-ini ya Kimende makorwo magifangwo weru ta uria governor wa kaunti ya Kiambu aratariria. Ruko giki na barabara ino ti njega ya gukorwo andu makera guku na nduma utuku, na ti njega ya gukorwo andu ningi muku utari na undu wa bata muno gukorwo andu makigera bara ino. Ni tukugeria tugwika nigetha tuone uria tungirenge ikihuruka giki tunyitane na thirikari nene tucire nigetha contractor aria mokite haha tumenyeka ni contractor ungi tuguceria nigetha tuke turengete barabara ino yothe na tiri yo ungikone kuhurukio nigetha barabara ino itigwo barabara ingihuthirika, tondu noyo barabara iria ingihota guteithia andu kuma kuria Kianda Kimende na guikuruka Kianda giki, na koguo tukuga pole sana na tuthie na mbere na wira ni tugucoka tucire na inyu baadaye na uria tungikorwo tuona ni tukumumenyithia hindi iyo. Bara ino ihingitwo ni bara ya kuma Kimende othe witu Matathia guthie kundu gwetagwo Kijabi na escarpment. Bara iyo isapite village kana matura matatu mo matatu nimo riu tutangihota kuhatuka mwena ukaguthi mwena uria ungi tutingihota kumira Kimende niko kuratwikira muthenya wa hwai. Ni muiganire na uria mihang'o yohonokanira riu ithu tukwiganira na uria guguthie na mbere tondu tutire na otherwise, tondu kuma hwai although turona on my behalf niturona thirikari ni ndiriite cause right now ni almost mathaa 10 kuma uria mutino ucio happenire na gutire undu ona no kuga marauga matinga ni mokite no tutie turamona. Muingi ni ukiheretio haria haroneka ta hangikorwo na ugwati no gatwarwo mita nyingi muno na thutha haria ituika riri rihanikite niguo ukorwo ukirirwo ni borithi na niguo makorwo makihe mweke uhonokania uyu na kumburio guku guthie na mbere handu-ini ha Inooro TV. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.